Mark Waruiru Mwithaga arahurukire hwae waira thibitari-ini ya kurigita mirimu ya ngoro muciini wa Naikuru. Kuringana na family yake arari na thina wa ngoro. Mathaa ma hwaini niguo arambirie kuigua tari na mwiri uramuhatiriria na gutahika. Ni arakioereirwo aratengerio thibitari o ringi na arakiadmitwo. O Ngai nowe muheani nowe tugiraga aria mamugocaga. Ni arakigirire mwana mutigaire Mwithaga kindu thaa 3 itigaire ndagika 10. Mwiri wake utwarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitari ya Naikuru War Memorial. Mark Mwithaga ndarutire bũrũri wa Kenya wĩra mwingi, wĩra mwega, nĩ njamba. Mwithaga ageire igweta makiria thutha wa guthurwo ta mũmbunge wa Naikuru arĩ njera. Andũ arĩa mangĩetirwo ari karimwe na Mwithaga gĩũteti no tugire nĩ andũ ta JM Kariuki, mũndũ ta Jaramogi Oginga Odinga, mũndũ ta Warũru wa Kanja John Keane, mũndũ ũgwĩtwo Martin Shikuku na mũndũ ũgwĩtwo Charles Rupia. Ari muteti wa gatũ na nĩ mũndũ ũtaretigagira kwaria igũrũ rĩa maũndũ marĩa mataramũkenia, ũndũ ũrĩa watũmire ũtongoria wa hĩndĩ ĩyo ũmũtume ũthũ nginyagia agĩkinyĩrĩrwo nĩ kuohwo njera. Mark Mwithaga ndamenye ndĩ primary ĩrĩa ohetwo agĩcoka akiinĩrwo rwĩmbo nĩ mũini ũmwe wĩtagwo DK ndĩ mwana ndĩ kabũhĩ kanini ĩrĩa ndamumenyire na ngĩja kũmũrũmĩrĩra nĩ ũndũ wa siasa. Nĩ muthuri ũrahota gũikarania na andũ wega, nĩ muthuri ũraheaga andũ gĩtĩo na okorwo arĩ MP wa okotene. Mwithaga arĩ munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa yathuthuririe gĩkuũ kĩa mũteti warĩ igweta bũrũri-inĩ JM Kariuki. Arĩ mbunge na arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ya thuri yaroranagia kĩrĩa kĩoraga JM Kariuki na nĩ maumire na ripoti ĩkĩheo thirikari. Nĩanyitire itemi rĩnene ũthuthuria-inĩ ũcio ona gũtuĩka gũtirĩ makinya moerũ gũkinyanĩria mendekithia ma kamĩtĩ ĩyo. Mark Mwithaga arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 79. Gladys Kego, Inooro TV.